Tici nĩ tũnyariraga tondũ nĩ ya mifugo na gũtikoragwo na compensation, na no twende thirikari take initiative ũhoro ũcio. Tondũ ũndũ wa mbere ũmenye hiti ona ĩngĩkũrĩa gũkũ barabara cia gwitũ nĩ njũru mũno, thirikari cithondekete arĩa magĩrĩirwo gũtake concern matithondekete, na kĩoguo ona ũngĩrũmwo ũthiĩ thibitarĩ kwanza rĩrĩa kurĩte nĩ thĩna. No twende barabara ithondekwo, ona ningĩ thirikari take responsibility ĩmenye hiti nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciana KWS, kĩoguo magĩrĩirwo gũtake initiative atĩ mũndũ arũmwo kana he mũndũ wagurario kana mĩfugo nĩ yagurario kana nĩ yarĩo, thirikari yagĩrĩirwo ĩrĩhe ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ tũkoretwo na gathĩna ka hiti gũkũ, nĩ ciumagĩra tene mũno, ũgakora nginya thinacara ũguo nĩ mũraigua hiti cikĩgambĩra na kũrĩa. Mara rĩngĩ tũkĩra rũcinĩ ũgakora mbũri cia mũndũ nĩ irarĩirwo, arĩa angĩ nĩ bunda, ũkarigwo nginya rĩu mũgwĩka atĩa, ciana nĩ ũtwarire thukuru, no nginya ũkorwo wĩho nĩgetha mwana ndagakĩrĩo nĩ hiti icio. Ona nĩ tũkĩonaga ma-TV-inĩ marĩa mangĩ andũ makiuga meherio, na ithuĩ no twende twehererio. The school is supposed to teach the children about the lifestyle of hyenas. So when you teach the children the lifestyle of hyenas, what a hyena looks like, the children are able to identify hyenas. And even as they grow, they know how to interact with the hyenas, the kind of distance to keep, how to even spot them. Because some might see a hyena and they might think it's a dog. The mitigation measures is education, teaching these children about the hyenas. There are children who hear that hyenas killed a dog or killed goat somewhere or killed sheep.